Mwerekera wa atongoria amwe kaunti-inĩ ya Kajiado kũhĩnga mbara ĩrĩa ĩkoretwo yambĩkĩtwo harĩ kũhotomia mbara ya kũgimarithia na kũhikithia airĩtu arĩa me thĩ ya mĩaka ĩronekana gũkorwo ĩkũrĩirwo maitho nĩ mĩtandiũko kĩondo rita kũrũmĩrĩra mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria. Mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ gĩkĩ David Kipkemei na ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũa na ciĩko ici aroiga rĩu ona ũtũũro wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmũrutĩra mĩkana nĩ andũ marerĩkana gũkorwo marĩ rungu rwa mbunge ng'ũũ na arĩa makoretwo makĩamba nyambo cia gũcokia na thutha wĩrutĩri wake. Ule kiongozi ambao ana support mambo ya kuolewa kwa watoto wadogo na mambo ya kukatwa kwa wasichana wadogo is not worth to be a leader in this community. Kipkemei augĩte ndeto ĩno yũkĩte thutha wake gũkorwo amũrĩkĩte anini erĩ a cibũ hamwe na aciari ao mweri mũthiru arĩa makoretwo makuruhanĩtio na njama ya kũhikithia kairĩtu karĩ thĩ ya ũkũrũ wa mĩaka, ndeto ĩrĩa macũngĩrĩra ĩrerekeirio mbaũ-inĩ cia watho. Haja yangu ni nini nikiwa county commissioner? Kama mtoto mdogo anaenda kudhulumiwa, anaenda kukatwakatwa, anaenda kutafutiwa mwanaume kama watoto ya watu wengine wanasoma. We will not accept those nonsense. Ona kũrĩ ũguo, mũnini ũcio wa commissioner augĩte we ndekũgwagwaga harĩ kũgitĩra ihoto cia airĩtu anini, akiuga nĩ anyuĩte muma wa gũtungatĩra na kũgitĩra ihoto cia mũingĩ na makĩria arĩa matakoragwo na kayũ kanene. I'm going to rally professionals from this community. Kwa sababu we want the next 1 or 2 months we'll be talking about issues of development and not issues of this kind of nonsense we are talking about right now. We will mobilize all the educated Masai women and we are going to face it off. Kama ako bunge, tutamkuta ndani ya bunge, kama ako kwa assembly, tutamkuta ndani ya, kama ni pastor, tutamkuta ndani ya. Thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũra ndũrĩrĩ makĩria kuma icigo-inĩ cia ũrĩithi iria ikoretwo itũgĩrĩtie ũndũire mũhetũke nĩ mahinda na gũkorwo ĩgĩcionithia bata wa gũkũrana na gũtambũra ihoto njerũ cia gĩgatiba iria ihetwo ciana cia airĩtu na atumia. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV.